Mambura ma gatandatu ma thigũkũ ya Mashujaa iria kwa mĩaka mĩingĩ yature ĩtagwo Kenyatta Day matabanirio kaunti namba 16 ya Machakos. Nĩ mambura ma kerĩ gũtabanirio nja wa Nairobi mũgarũ na ũndũire wa nahau kabere. Mambura-inĩ macio nĩho mũtongoria wa bũrũri akinyanĩirie kĩĩranĩro gĩake kĩa mũthenya wa gatatũ gĩa kũrekereria oho kuma njĩra citiganĩte. Mwena wa Embulbul mũthenya wa gatatũ, President nĩahithũririe atĩ mena Minister wa ũgitĩri Joseph Nkaiseri nĩ maiguithanĩirie marekererie oho mahĩtia manini nĩguo ungumania makorwo na gwa kũhithwo. Kĩheo gĩake kĩa mũthĩ wa Mashujaa kũrĩ oho gĩakinyanĩra. Tumewaachilia zaidi ya wafungwa 7,000 ambao walikuwa wamefanya makosa kidogo kidogo au walikuwa karibu kumaliza nafasi zao za kifungo. You have space. There's a lot of space now for you to deal with those people properly. Na maharagwe pia ni mingi na mambo ingine. President akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete kũhũrana na ungumania ona gũtuĩka arenda honge ciothe iria ciagĩrĩirwo gũteithĩrĩria mbara-inĩ ĩno cirute wĩra wacio o rũhonge. Ndereti ya ungumania ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda na rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũkĩamũkĩra ũrugarĩ nĩ rwa magoti. Thutha wa kũrekereria oho 7,000, President nĩahithũrĩirie nyabara mwerũ wa magoti andũ arĩa angĩenda maihũrie mathenya mothe 7,000. Na ndio Chief Justice sasa ako na nafasi ya kufunga wale mabonyenye ambao wameiba pesa mingi. Nafasi kwa jela sasa imetoshea. So kwa hivyo afanye haraka, amalize kazi yake. There are no sacred cows in politics or in corruption. Matters corruption, tutapigana na wafisadi vilivyo ili huduma kwa jamii iweze kufanyika kwa njia ambaye haina ufisadi. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ ona kũrĩ o ũguo nĩ gĩteteire magoti gĩkiuga atĩ ũthuthuria ũteithĩranĩtie na thitango citongoragio na njĩra ya kĩrathi gĩa thĩ nĩcio itũmi iria cihotometie mbara ya ungumania. Kĩama kĩa mawakiri kiugĩte atĩ mbara ya ungumania ĩgũbatara ũnyitanĩri gatagatĩ wa honge cia ũthuthuria, ũtongoria wa thitango na ũtuithania wa macira handũ ha gũitũrũrĩra marakara rũhonge rũmwe. Ufisadi ambao umekusumbua mpaka jana unasema wengine wabebe their cross. They know if it is your brother Stephen, wao watahama and that will be the end of the story. Wanachukua advantage ya kusema Mheshimiwa Rais analia kuwa hana uwezo. That is short-sightedness. The President said he has done all he should do and that everybody else must do their bit. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru, President Uhuru Kenyatta nĩ ũmũkanirwo na maobitha 175 arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ yake nĩ gũkuruhanio na ungumania. Kwa ihinda rĩa thikũ 3, President akoretwo agĩthing'ĩrĩria atĩ nĩ eharĩirie kumũkanwo na angĩ aingĩ angĩkorwo honge citiganĩte nĩ cikũnyitanĩra nake kũribariba ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma thutha thirikari yake. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.